wega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ mĩgũnda-inĩ itũ nĩgetha tũrore ũhoro wa indo ingĩ kana magetha mangĩ marakorwo kana tũngĩrĩma nĩgetha matũhe mbeca makĩria indo iria cikoretwo tũmenyerete cia ũndũire. Na mũthenya mũthĩ rĩrĩa tũthome ũhoro wa indo icio na nyitĩte haha, ici citagwo strawberry, ici nacio nĩ ngũmenya nĩ mĩthemba ya ndare, nĩkĩo ũrona tũkĩwĩta ũrĩmi wa ndare, na tũgũcoka tũmenye ona mũndũ arĩma ndare acokaga agaciĩka atĩa, kana nĩ atĩa ũngĩcigĩka nĩ wĩtagwo value addition, nĩ atĩa ũngĩongerera thogora wacio. Thĩinĩ wa studio na mũrĩmi njorua wa ndare, na ũndũ ũrĩa wangenia nĩ atĩ mũthuri ũyũ marĩmaga na mũtumia wake, ona wĩra ũyũ marutaga na mũtumia wake. Koguo twĩna mũndũ gwĩtwo Kĩnuthia, nyambe ndingũnyitie ũgeni mũndũ gwĩtwo Kĩnuthia. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na Mr. Njoroge. Yes. Na nĩ thengiũ nĩ gũkinya studio no Inooro. Nĩguo. Tondũ ndamĩkinya. Nĩ nguonete mũgambo-inĩ wa mũrĩmi, no rĩu hĩndĩ ĩyo mũgambo wa mũrĩmi Kĩmiti wa gĩtaũ magũkoraga mũgũnda mena gatere. Magũkoraga mũgũnda. Rĩu mũthĩ nĩ werehe. Thengiũ. Gũkũ nĩkuo tũgĩthũkũmaga na nĩ wakena ũrĩa gũkĩhana. Nĩ gũthaka. Karibu sana. Thank you very much. Na ndonoka wĩ wika. Introduce ra mũgeni waku tondũ ti mũgeni. Nĩ ndoka na mũndũ wakwa kana kĩndũ wakwa. Etagwo Beth Wairimu wa Kĩnuthia, tondũ nĩ Kĩnuthia nĩ niĩ. Yes. Nĩaregire gwĩtwo rĩa baba wao. Gĩtwo ga Kĩnuthia. Ikwĩragwo mwana wa kairĩtu nĩ mũtuga kwene. Yes. Na ngagĩkenera ũndũ ũcio. Nĩguo. Na tũrutithanagia wĩra nake. Na niwe mwanjĩrĩria wa wĩra, in fact niĩ nĩ gũka ndokire kũmũteithia. Ũgĩtiga ũrĩa wekaga ũkĩona gwake nĩ kwagĩra? Niĩ ndarĩ mbaũ-inĩ. Gwatũra mbaũ na gĩthoya. Na itho ici ciake cia matinga. Mwĩtaga gĩthoya? Cia matinga. Nĩ ithuĩ twĩtaga atĩa Kiambu? Tho. Ndamenya kaũndũ. Kwanyu nĩ kũ mũndũ gwĩtwo nĩgetha tũcoke tũke kwĩ madam? Okay, gwitũ gũciarĩrwo nĩ ha Gĩkambura. No ngĩcoka ngiuma mũthenya akĩgũra mũgũnda kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua or Njororoko. Rĩu kũ nĩkuo tũikaraga. Njororoko rĩu? Njororoko. Tũrarĩmia Njororoko. Na rĩu mũrĩmaga ici tũreta ndare, nĩ mĩthemba ya ndare? Na tũrĩmaga mĩthemba ya ndare. No rĩu Njororoko mũno tũrĩmaga strawberries. No tũkĩna mĩgũnda ĩngĩ ya Laikipia tũrarĩma raspberries, strawberries na ingĩ ciĩtagwo blackberries na ingĩ ciĩtagwo strawberry guava, berries cia kabira ingĩ nyingĩ. Rĩu kũgucĩrĩria tũtite mĩthemba ya ndare no rĩtĩ kũringana na ũrĩa hana na nĩgetha ĩmenyeke rĩtwa rĩa tũkũmĩta. Madam kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ndaigua atĩrĩrĩ, Beth Wairimu, ndaigua we nĩwe wambĩrĩirie ũhoro ũcio wa ũrĩmi wa ndare. Nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie ũhoro wa ndare? Nĩ ndambĩrĩirie ũhoro wa ũrĩmi, no ndiambĩrĩirie na ndare, twambĩrĩirie na mboga na karati, tũgĩcoka tukiuma hau ngĩthiĩ snow peas, rĩu nĩguo tũcoke tũkĩingĩre ndare. Iria nĩ kuona onire itiratigia, weka mathabu ũkĩona itiroka ũndũ? Tweka mathabu ngĩona wĩra ũcio no wa gũte. Rĩrĩa twaingĩrĩire ndare-inĩ ngĩkĩona ũrĩmi ũcio nĩ mwega, no mũthĩa njoinire tũrĩ o kĩrĩ-inĩ o mboga-inĩ na karati na waru. Agĩtũrĩte mũndũ wa power saw ona gũgĩtũra mbaũ. Nĩguo. In fact ona he andũ akinyĩte akanjũrĩria kana ũrĩmi no ũtũme mũthuri aiguage kanena mbia mũhuko. Ngĩmwĩra tondũ ũcio nĩguo ndĩretwo naguo. Ndĩretwo nĩ mũthuri mũrĩmi mũno. Tondũ kwanyu nĩ kũ kwanja by the way? Gwitũ nĩ itũra rĩa Engineer. Kũrĩa gwĩtagwo Gĩtĩrĩ. Kũu nĩkuo nyumĩte. Kĩnangobu rĩu nĩ Kĩnangobu. Nĩ Kĩnangobu. Na akĩetũraga mbaũ kũu nĩkuo magũraga mbaũ kũu mũtitũ. Rĩu okire gwatũra mbaũ akiona kairĩtu. Koguo aimire na mbaũ na thoo ciake na mũtumia. Okay, nawe tondũ nĩ wathomithĩtio nĩ baba wanyu kũrĩma kana aciari aku? Rĩrĩa ndathomithĩtio nĩ aciari akwa kũrĩma rĩ, ndathii korwo ndakorire mũtitũ gĩthaka kĩnene no gũtirĩ mũndũ wĩna shughuli nakĩo. Ngĩmwĩra niĩ ndarora mũgũnda ũyũ ndĩrona ũtonga. Akĩnjũria ũtonga ũrĩkũ? Ngĩmwĩra gũkũ tũngĩrĩma mboga na waru, tondũ nĩcio ndakĩonete gwitũ kũrĩa Kĩnangobu. No tũkorwo tũrĩ andũ me mbere mũno. Akĩnjĩra hapana, niĩ kũrĩma ndingĩrĩma. Nĩ twagianire mũno nginya kũgũrĩrwo sachet ya mbere ya mboga nĩgetha hande. Iria cia tũbegũ tũrĩa tũkoragwo twĩta tũbegũ. Nĩgetha kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. No rĩrĩa ndaitire na ngĩcihanda na igĩkũra, ngĩmũhũrĩra thimũ kũrĩa rĩ, ngĩmwĩra oka. Ndĩrenda ũke ũndarithie mbegũ cihaha tondũ ndĩrona andũ mehata mangĩndunya. No niĩ ndendaga ũkĩone atĩ ũrĩmi nĩ ũrĩ umithio. Hĩndĩ ĩrĩa okire andũ arĩa twarĩtie nao marĩ Ndaragwa nĩ magũraga magĩtwaraga Mombatha, na hĩndĩ ĩyo ndaringanire na kĩmera wega mũno tondũ ndendagia mboga ciringi 40. Rĩu rĩrĩa okire akoragwo na Naikuru Rũkuruto nĩkuo etũraga mbaũ rĩ, the following day rũcinĩ kĩroko tene nĩguo andũ arĩa nao mokire nĩ twarĩkanĩire
magiuka ngimwera nie kiria kiratumaga ngwite ri ndiragwitaga nigetha undarithie kiria mboga ici na riria atarire mboga icio ciothe ni anengerirwo mbeca ngiri 60 ihanda rimwe atua kuna akimera ni mbeca ici ciakwa cia mutumia uria mumunengere ngimwira oya twathi nyumba ngimuria kuma riria wahikirie kunjuraga ni uri wanengera ngiri 60 icokanirire na nie ndakunengera cia mbere. Na yo wona mbia ukiona na handu hane hega ukitara uria utunaga ugiaga na gapaso naguo kanagenagira mundu matu na ndiriga andu aria maruta wira wa paso matire mbia weka mathabu ukiona haha ni hena undu ungi dia cokire hindi yo no ndathi na mbere na wira wakwa to na nicio ndamutigeire na no thua guikara ngari nie na nie mathina makingora kuria mathaini ku twaturagira gikibidi indo ciakwa ndunjirwo na ku tondu he mundu atwendeirie mutitu wa miti ya thirikari na indo niguo kwari andu metagwo na county council kwari kuru muno riu nie ngitunyirwo indo ciakwa na ku ciothe kwabidire njoke mucii ndi mwithuri muharu muno na ndoka mucii niguo ngituika murebi wa kawaida kuguo guo twenda keheagwo kindu hindi yo na ria twaikarangirie uguo na njira nguhi ni wakeruragirwo kama wiga gukerura ni wakundaga kwanja ndari namba imwe ni kinya thina cero uguo ndaigua mumero kigamba kaundu kung'ara no riu ri ndaikara mucii uguo mutumia ngano ni gutuika wasted muno tondu niwe wanjitire aikijuria riu ugutura guku kinywa njohi kinyari no ni ndonaga wira ni wathirire tondu ni ndo ebao nicio wira riu akinjirie riu ri ndina mbeca ci haha akioete hindi iyo na ingi akiyite na mbeca cio ndenda wike atia ndenda woe uthie ukamenya undu ungika gutunywa indo gwaku ri na indo ciaku guthira ri nduthirite na wira nduthirite hari undu tungika atia ungika so ria ndanengirwo mbeca ri ni ndaiguire ngoro yakwa kaundu kangi ngiona ai mundu urahe mbeca na niguo ndeirwo ri na kundu guku ri githi no kume mbia mugunda riu ri ndakira ngona ati ndoya mbeca ici njikuruke nacio nahuo na ikuru na ngoro aratakwa ici ni twanywa ni ciathira so kiria twendekire ri ndaikurukire na mwitire rucini rumwe ngikimwira ni ndenda tuthie Nyahururu na ndonire uria ngwika to ni agithumbura ngite rucini anjuragia ni uronire uria gwika ngimwira ni ndonire uria gwika kwale Monday morning ni ndirikanaga ngimwira ku akibande unyumagarie na nie ngikue giakwa twathio Equity plani ciakwa ciare to igihingura account ikihingura account ya ndweri joint account twakimitire tungicaria ritwa ndaikarite ta mathiku itha tungicaria ritwa ria tukumita ndakionete Kennedy na Bethi tukimita Kenbet na ni athondekete indo ici ndona riu athondekete indo ici riu ria toigire mbeca ngikimwa to nie ndi wa gwikerura ri handu haria ri ni bothi to sign tondu ngiandikirwo you to sign arata ni manyotoka that's a very good ni urateithia andu aingi muno horo cio wa kwenda kurutirithania wira na mutumia waku it's a very very important basic tondu ni ndona uria mukurite mwita kambuni na uria mwanjitie riu he mukianjiriria riu niguo twakiambiriirie twagurio mbegu icio cia mboga tukigura nyingi tukigura cia karati tukianjiria na urimi ucio no urimi ucio no acokire ugithio kifrad tondu andu ni marimire mboga muno aria angi nao ni marimire karati niguo tuokire uguo araugo horo wa snow peas tukirima peas ingi cia kawaida tukiona bado iro cio no raingirwo na kumwe ni turathie tukatunywo mbeca kana ugakora na nyuothe mwena cio thoko-ini ukoneta guko ici cia export ni urathie mugatunywo mbeca riu niguo ndakirire ngiri ru to ndaingirire urimi-ini uyu ri na niguthira ndona tugithira tukorwa nako so niguo gatagati-ini kau to ndakerangagia na andu he mwanake okire kunjerera na to twalimaga urimu ri no igwa kuri morimu ajiriria mwena umwe wa mugunda ukarikia uri ungiri agikorio tuhandite minji icio cietagwo snow peas ta eka ithatu hamwe akiuga urimi ndona mukirima haha ri ni ndona nyuna murime strawberry riu gikimuria strawberry niki akijira strawberry ni ndare nie ndathekire ngikara thi ndare watara twacire ya githaka tondu ndare ni cia githaka ndangimura nguhanda miigua mugunda riu niguo akinjerie hiti icio ingi cia githungu cietagwo strawberries
na nä ngå kuonia må ndå gå kuonia kå handa rä u må ndå å cio nä agä cokire agä gä thiä athiä nä twakorä twä na nä atå tigä rie namba cia thimå tå kä må hå rä ra twacokanä rä a tå kä må hå rä ra tå kä ona no tå rä me agä twä må tingä hota kå rä ma må nyuiki to må thuri å cio no agä ragire ci nyingä rä u no må rä mire må ikundi mwena ikundi kana gä kundi rä u nä guo twagä tä kä rire tå gä caria ikundi matukä tiarä kä mwe twacaria ikundi ta 10 cia andå ta 2020 rä u nä njororoko rä u nä njororoko må ciä harä a gatå mbä ro twetagwo gwa kä aria magä å kire kå u andå ta 200 tå gä hunjä ria å horo wa strawberry må thuri mä te rä muru agä tå hunjä ria na andå makä hana ta megå kä honoka gä a strawberry no rä u rä kä rä a harä a hathire rä nä atä strawberry agä tuä ka må cie rauma ä ndo twendagä rio raithi må no twendagä rio ciringi 20 kamå kamå ngå rwa kamwe ihandagwo kamå ngå rwa na nä tå gå kahau kä rä a kä handagwo kamwe thoko rä nä Nairobi rä u no igua andå aya nä magä na wasiwasi tondå gå tirä handå hangä hakä rä na thoko so nä mahanie ta meherera no må thucia nä atwä te må ndå å ngä enda kå heana handå ha demonstration rä no aheane ngoe guoko iguru hĩndĩ mũrĩ ona dada mũrĩ ona mũrĩ o erĩ no mũmĩrĩirie na Ken Bet nĩ mwa register rĩu at least nĩ tũbeca tũnini tũrokĩte he maũndũ mangĩ kana kũrĩa yes koguo thutha ũcio nĩ acokire mũthuri ũcio agĩũka na agĩtuonia kũhanda ndare no gũtirĩ mũndũ wa group wokire andũ acio marĩ kuo gũtirĩ wokire group ĩrĩa andũ arĩa akorire nĩ itwa wĩra twarutaga nao wĩra kuga gũtua minji nĩ rĩu nĩ wakorire tũgĩkĩ akĩona no group kĩona andũ marĩ oiki ndamenyire nĩ anyu na ndamenyire aya ngũciarwa kũmenya ũmũthĩ ari wana ndagĩgũtwara kũndũ nĩ twakĩhandire tũgĩkĩoni cia mbere tũkĩhanda wega na mũno na igĩũka wega mũno na rĩrĩa twamwĩtire oke atũgũrĩre rĩ tondũ wagĩtwĩte nĩwe market itũ rĩ akĩnjũririe irauma cigana atĩa ngĩmweta kilo 5 akĩnjĩra andũ nyandũ arĩa maregire kũhanda nyamũ ici ngĩmwĩra nĩ maregire no rĩu ici tũrĩ no kĩo ũgĩtũkuĩre atwĩrire kilo 5 itingĩtũma nime Nairobi aya wero ũguo reke njoke he madam wero rĩu nĩ wona nĩ agũconvince mwaregana na nyamũ iria mũrendagia cia gũtwara gwa thũngũ rĩu nĩ mwaingĩra ndare na nĩ mwero atĩ gũtirĩ na thoko na mwena cio mwarĩ na kilo cigana twarĩ na twambĩrĩirie na kilo ta 5 nĩ nyingĩ nĩ nyamũ nyingĩ icio kilo ta 5 rĩ ti nyingĩ tondũ nĩ kĩndũ paneti 20 ta tũtũ rĩu 20 na mũtingĩrĩa mũnine na tũtingĩrĩa tũnine rĩu wakĩrĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ twambire tũkĩrigũra tũgwĩka rĩrĩa augire ndekũgũra twarĩ na ng'ombe itũ yetagwo gũthera twamĩheaga ndoo ng'ima he tũirĩtu twitũ twĩho rĩu twĩ secondary twarĩaga gagoko gakoria uma kũ hatirĩ kũndũ nyuma no kahana rendi theri karĩte gagatunĩha rĩu rĩ Bahati nĩ akoretwo e chairman kũrĩa FTC FTC nĩkũ kũrĩa Farmers Training College nĩ arĩ chairman kũu rĩu nĩ arĩ na mũtumia warĩ vice wake ũrĩa warĩ thĩ wake rĩu ũcio nĩ yani hĩndĩ ĩyo athiaga kũu ũguo rĩ nĩ oragĩrĩria andũ arĩa moĩ ũhoro wa strawberry tondũ ithuĩ tũtikĩũĩ ũhoro wa strawberry gwĩtuĩka kũrĩa Njororoko rĩ nĩ kũrĩ na mũtumia aya a Ngirigaca ũyũ ũhoro wa jemu agĩtuonia gũthondeka jemu angĩkorwo nĩ iratũgia na gwa kwendia handũ ha kwendia to ũrĩ ũmĩendia ũndũ ũngĩ jemu tondũ nĩ ĩgũthũka na ihenya ĩni no jemu nĩ ĩgwĩka atĩa nĩ ĩgũikara no rĩu yoka rĩ okire na idea ingĩ akĩnjĩra nĩ ndeciria atĩrĩrĩ nyinakĩeri ũthiĩ harĩa hawa kabura ũthiĩ ũgũre tũmĩnyore nĩwona tũmĩnyore tũrĩa twahingirwo nĩ thirikari twarĩ twa naironi ũthiĩ ũgũre ũke tuohe mbaũ tũcoke tũruge jemu tũthiĩ tũkĩendagia rĩ hĩndĩ gatakaumaga ngĩtheka ngĩmwĩra rĩu niĩ wenda gwĩkĩra mathabu ũguo rĩ na ndeno yaku ũthiĩ ũkĩoragia nda no ũkũgũra strawberry ndirakena tondũ rũgano rũrũ rwanyu rwega mũno nĩ rwatũma mũndũ one kwĩ mathĩna ti atĩ ĩkoragwo easy atĩ waingĩra ũgakora rĩu ngĩirigwo kĩane biũ gĩcoka akĩnjĩra we thiĩ ũrehe ngĩteng'era gĩthiĩ ngĩrehe agĩcoka akĩnjĩra rĩu rĩ nyina Mũigai nĩ aranyonire mũtumia ũcio wĩtagwo nyina Mũigai ona bado arĩ kũrĩa Njororoko no kwĩrutaga wĩra kwa Ngirigaca agĩkĩmwĩra ũrĩa kũrugwo
riu tutiakire no ndungi no turugire na jiko o tondu jam ni kuruga irugagwo jam ni kuruga irugagwo nigetha ininwo mai tondu strawberry ikoragwo i mai riu yendaga ininwo mai macio ku dry mai macio riu agikinjira he thaburia wikira thaburia he muiko na gutire ku bread tutie horo wa ku bread itirira haha ikira sukari nigukima gukoroga tukimiruga githiko tharuka uguo tondu ni tharukaga ri akaje ndutangure na ni ahia Rumurieri andu ni maroka kumuthekerera tondu ni nje andu arakimenya uria tureka guku thiini tondu riu andu mena guku nja tureka maundu ma turi ithue ri twarikia gugitha eka atiri tukireke hore wega tutike pakire tumatunda twitu haha bau tugicoka riu tukioya icingi akijira riu kindu tugwika ri kwina kando na kwina kanyamu kageta gwatia kamusumai katho karia kakunjaga uguo kanyore wakunja uguo ugatuma ni ndakamenya kara ga gucinirira haha iguru karatathi ka naironi niguo twekaga ona twaruga ri riu gwikira ekiro karatathi-ini ka naironi no nginya ureke hore tondu ngikira ihiu karatathi-ini ka wambire kumihoria haria yambe hore biu riu coke umikire tugithie riu tukimikirite tugitumaga tugicaria tukatoni tunini tukiharukia thiini na ka paper bag watuona turia twarikuo twakihingirwo twatwaragwo barathi ke ndatuona mundu wage tugikiharukia kijiri riu tugikatiriri we uthie kuri arataku na ni thie kuri aratakwa nduta njira mwijororoko ri umende gwikuruka na kianda na kianda ni karau na kianda na hururu na karau no turenda kwambiriria njororoko tauni gwitu sante ya gwitu nduria taumire ri ndaikarire thi kuma gwitu nginya ta hau bridge maita maigana batutu tondionaga ka twi serious niki twathigiuka tondu ndiarutite wira ucio ringi riu ndonaga undu ucio totari mwega kana totagiriire no riu anjiraga ati riu ngamure riu eno urona guku gitwarithia ma BMW ri na riu urathio kiurura guku guo ri ni ndurona andu ni uracina mbica ni uracina na we wanengerwo ureciria atia no we ni ara makabe na we ureciria atia hindi iyo ni hindi iyo ri hakiri ciakwa ri cibeca citikore oiria moigiriire na tondu ndahetwo kiria uhoro ucio wa kwendia wa marketing iyo ri ya door to door ri ni ndonaga handu ha twaumira twetikira kumira ri handu ha gwetera andu magoka gwitu ri ni gukorwo hena njira tukihingura njira riu tukiumira uguo tuumagira ri hakiri-ini ciakwa ciari ati twathi kwi market na Kenya beduga me hanini strawberry ritha mimera eno engi hindi oraiga kilo 5 ni o muthenya irionekaga no muthenya ndi ndanyita riu nikio nguriga kilo 5 irakimugia niki irathukira mucii irathukira mucii riu mwina turatathirwe ni wekirwo katoni yaku na Kenya guthwa yake riu twakirarikanire ati mitheko yake ndiangenagia muno tondu athia agithekaga athiaga athekerera riu ngimwira we gwika uguo tiga guthii ugithekagira we uthii kuri arataku na ni thii kuri aratakwa yari megukinjigua ngiaria riu twagithia tugakimwira gake introduce jetagwo Kenneth Kinuthia ni manjui wakiarie ndi murimi mukuri wa strawberry na ni nyendagia ino yuma kibau na ino ni jemu yayo na uhakage mugate na uhakage mugate riu gwicia no athina mbere rugano rura rothaka tondu riu okisori kangithie na mbere njuge atiriri ni twathire kwendia no kira twendagia ri ndiari jemu acha ndiari jemu yari ki tondu nyamu ino ni curu mwikirire curu na timuhiu athireke tondu mutiambite guthomera uhoro wa gwika gwe tutiathomeire tutireketie form yari guesswork ora tweritwo ri riu ni ithu twekire kienyeji riu kanyamu gaka gekirwo ri no mene gatumu haria mwisho na kinyamu giki kihana ta kina hako iba kahana kiura utakihiga riu ndo ari gutumura kamuhuro ni tukaja we andu bakeje gwe twatuika koni meni akiriwo guo ri twagiurie tukiona ha tutina faulu ri tugicoka mucii tutiiguire thoni no ndathire na mbere kwenjera undu wakwa icigimuheage ng'ombe icigituheage ng'ombe riu ng'ombe yari ya strawberry iria nire gukona sama ngiciriria riu ni gicenjia no kinya no meru kinya munyamu ucio taguo wathuka ucio wakire wa strawberry nyamu twakorogete ni twaheaga uramiona kinya ukwe tune ng'ombe na mutimu ni uri mutune athire madam ni murathekererwo ni andu itura andu itura no muhaka matheke makiaragia maundu maingi no tutiakuire ngoro ni tondu woguo in fact muthenya ucio twathie twendia tondu ni twendirie 1,700 haya
nitwendirie gicurũcũrũ kĩrĩa na ithuĩ tũngĩ twa mbaũ nitwendirie rĩu twacoka mũciĩ na twanina tũrĩ o kũu tũkĩanjia kũhũranĩra thimũ kwanja nĩwe waninire mbere akĩnjũria atĩ nĩ ũninire mwĩra ndanina nũnjĩrie itikũgũrũ ngĩmwĩra haiya nĩ mekũrĩa tũkĩinũke twainũka rĩu nĩni ndamwĩrire bas koguo no marĩe na nĩ ndĩraga nginya maguta ma kũruga gũkũ ndikũmarĩa rĩngĩ ndikũrĩa rĩngĩ itarĩ maguta mũkĩanjia gũciendia rĩu tũkĩanjia gũciendia rĩu twagayanĩire hau Njororoko kuma Njororoko gũthiĩ Nyahururu gũthiĩ Naikuru gũthiĩ Nyĩrĩ kũu guothe Kĩnamba kwarĩ gwake na niĩ kuma Njororoko Karaũ gũkũ guo Injinia Njabi-inĩ niĩ nginya Rũirũ nyendetie kũhũka door to door nginya rĩrĩa Ngai agĩtũteithirie nginya mũkĩte gũthondeka rĩu kambuni njega ya gũthondeka nginya jamu nĩ jamu nĩ professional done na makĩanjia gũcienda na gũcitia reke twambe tũmenye ũhoro wa ũrĩmi wa strawberry handagwo atĩa na ĩkũraga kahinda kaigana atĩa strawberry rĩ nĩ mũmera tuga ti mũritũ kũũrĩma tondũ strawberry wa mbere yendaga handũ hathondekwo tũthondeka tuta cia gũita mboga ĩhũthĩrio tĩri na tũmĩthondekaga na gĩtanda kĩa mita ĩmwe kĩa mita iria ũkwenda kũraiha gĩtanda warie nĩ mita ĩmwe no ũraihio ũrĩa ũkwenda okay nĩ ndĩrona mbica harĩa rĩu ta njĩra ta ndũgetigĩre kũrora harĩa mbica ĩyo ta njĩra rĩu icio nĩ citanda icio rĩu ti itanda icio nĩ iria njerũ ĩno nĩ modern nĩ modern tũrekĩra no rĩu twacia ũkĩhanda citĩri-inĩ ĩno tũhandĩire rĩera igũrũ tũhandĩte ngathĩ ũguo igũrũ no rĩu iria twambaga gwĩkĩra gĩtanda kĩa kawaida ta gĩkĩ kĩa mboga wekĩra ũguo rĩ ũgathiĩ mita ĩmwe ũraihu wariĩ ũguo ũgathiĩ mita one rĩu nĩ ĩno rĩu kuma mũmera kwa mũmera rĩ tũhandaga biti 2 twathomithĩtio kũhanda biti 1.5 tũkĩona nĩ ĩratumana mũno tũkĩanjia rĩu gwĩkĩra biti 2 no kuma karaini kamwe nginya karĩa kangĩ aca kuma ndare kinya ndare biti 2 kuma raini kinya raini ĩrĩa ĩngĩ biti 1 na tũhandaga raini 3 koguo ĩno ĩtwaranaga ici 2 mwena ona ici 2 mwena ikaiganana ĩno ĩngĩ tũgekĩra gatagatĩ nĩguo kwa itikarĩanĩre irio tũkĩhanda tũtihandaga na bataraitha tũhandaga na thumu wa ng'ombe kana wa mbũri ũrĩa wĩragwo wa werũ kana wa ngũkũ bata nĩ thumu ũcio ũkorwo ũkomereirie wĩ mũmũ ũrĩa ũkoragwo ũmĩte waikĩkaranga na gũbubuthũka rĩu ũcio nĩguo tũhandaga naguo tondũ ũngĩhanda na ũyũ ũngĩ rĩ nĩ ũrĩ mathĩna nĩ ũrĩ tũgunyũ nĩ ũrĩ nyamũ cikũu thĩiniĩ tũtambi tũingĩ tũngĩthũkia ona tũmĩnyoo tũparasite tũngĩthũkia mũmera na thĩ rĩu koguo nĩ tuonaga wega nĩ kwamba kũhĩithia biũ rĩu eka ũguo rĩ no maĩ rĩu tondũ strawberry nayo nĩ strawberry nĩ maĩ ũtarĩ na maĩ ũkagereria na koguo ĩno ti rain fed ti ũrĩmi wa gweterera mbura nĩ ũkorwo na maĩ matarahũa na ũyũ wa gweterera mbura rĩ nĩ tũgĩkaga guo no nĩ ũkorwo wĩna itangi kana system ya handũ rahota kũiga maĩ nĩgetha kwara rĩ bado ndũgathumbũka tondũ strawberry nĩ maĩ strawberry ĩngĩnyihĩrwo nĩ maĩ nĩ yathira tondũ mĩri yao ndĩthiaga na thĩ nĩ fibrous roots koguo ti mũtũthiũrĩ ndũrĩ mũri wa itimũ aca ndĩrĩ mũri yani gĩtambaga koguo kĩndaga kũrugĩra koguo no ũhande kĩanda no hande kinya kĩanda no kũrĩa rũĩ naguo ningĩ kwĩ maĩ maingĩ rĩ ndĩendaga nĩ buthaga nĩendaga gũthimĩrwo maĩ rĩu kumanagia na hau rĩu nĩ ũtungata ta mbeũ njĩra atĩ tagĩcoke harĩa thutha ndaneo gacace kena tũbegũ ithuĩ tũmakeko tũcace strawberry tũhandaga mũngũrwa ũkũmĩgũra atĩa tarĩu tuge ndĩrenda gũthiĩ kũmĩgũra rĩu ũgũra rĩ ũgĩgũragwo kwĩ mũrĩmi Kenya tũgũra nĩ advance nĩ mena mbegũ ciacio Kenya ndirĩ ndĩraciona although hena mwanake wakwa rũgĩrĩire kwanjia gũciruta nĩ athomeire ũhoro ũcio nĩ arenda gũciruta koguo na njĩra nguhĩ ingĩenda kwanjĩrĩria no nginya ngorwo na tũmĩngũra tũmĩngũra kahandagwo kamwe no ũkĩgũra ũmenye mũgũnda ũrĩa ũragũra no mũhaka ũingĩre mũgũnda wone nĩkĩ ũragũra tondũ ndare nĩ nyingĩ mũno tarĩu Kenya twĩna over 49 varieties tarĩu haha wĩna 3 ici ti imwe ciothe ti amwe nĩ mĩthemba ayo nĩ mĩthemba ĩno nĩ strawberry ĩno nĩ raspberry ĩno nĩ blackberry kwanja mone nĩgetha nĩ twega tukĩra tũgĩthomaga ĩno nĩ raspberry ĩno nĩ raspberry nĩ ihana tarĩ ndare ya gĩthaka ihana ndare ya gĩthaka ona mũtwe ũraihaga ta ndare ya gĩthaka ũguo
riu gakorwo kahana uguo no nä gatungiha kinya kå rä å guo rä u ä no nagetwo raspberry rä u ä no nayo nä blackberry to blackberry tu nä å ndå wa kå ira kana nä tondå wake nä iragaci no nä må themba yayo haya ä no akä rä ndare we etere ya gä thaka no rå ti ya gä thaka ä no nä ya må gå nda ä no nä kå handwo må gå nda tå handä te må gå nda nä må thaka må no na nä njega må no må no ä tuä kaga nä ĩmwe ya ndare iria ina health benefits nyingä må no haya tå kä rä u strawberry ä no rä u nä yo mä ä no nä mwanjirie nayo ä no twanjirie nayo ä no andå nä mami tatiga ndä mä one wega nä getha rä rä ä no andå nä mami å strawberry na nä yo mä ini itå nä yo tå handaga na ciothe itihandagwo ndå mwe kana cihandagwo ndå mwe ciothe ciå rä a ihandagwo rä u ä no nä yo ngå taragä ria å rä a tå handaga andå mamenye atä kwä mä themba tofauti wanengerwo må ngå rwa wa strawberry å kå mä ka atä naguo wanengerwo må ngå ra wa strawberry rä nä ndå agä thondeka bendi ä rä a ndagä kwä ra kamå ngå ra kau bendi waitä rä ria maä å guo rä ndä tindaga atä kenja atä rä rimå kwenja nyitagwo na kara ugathecereria thä nä wahanda ndä rä maå ndå bote na gå ti må ndå tangä hota kå handa bata nä akorwo thomithä tie tarä we nä cihandaga niä cihandaga må no må no na ikaraga kahinda kaigana atä wahanda kuma wahanda rä å kanjia kå getha rä na nä gå coka å hå re ndawa nä gå coka wä ke atä a strawberry kuma kå handa rä tuge twahanda rä ikaamba kaheo maä thikå må gwanja continuous na wamä he maä å guo ramä he rä kä nina thikå icio må gwanja kana inyanya yanjagia kå ruta strawberry njega ya production yanjagia kå ruta mahåa thikå må gwanja kuma mä handa må ngå rwa rä u tugaga atä rä rä agä rwo nä gwä kwo atä rä rä yakå ranjia kå ruta ihåa yanjagia kå rutwo hau gå kunya å gakunya ihåa rä u for 3 months ihåa gatwara kå ikarä te ndå kareke rä ciare å reke nyamå ä yo establish ä nenehe nä guo ĩhote kå ruta kä må ndå ä na haraka koguo no eciria atä hä ndä ä yo yaciara anjie kå getha hä ndä ä yo kå rä a nä wamä nina hinya rä u yendaga kwambe ä kinyä re nä guo ĩhote gå kå ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ rä u hä ndä ä yo nä å ramä rora å kona okorwo mahuti kwanyu gå tikä rä kana thumu ũcio waku ndwokire wega rä rĩngĩ nĩ ũkũmĩ teithia na gacieni no tareke ndä å ria atä rä tondå kå rä kä thå mathaa maitå matengera må no na ndå na må rabatara ta mathaa merä twenda citåmaka nä ciathira ndenda nä getha rä rä å twä re nä gå tå he namba yaku ya thimå nä ndå wa må ndå kwenda kå rä ma na inyuä å coke å twä re atä rä rä na njä ra nguhä hä ndä no ũraitä rä ria maä å raitä rä ria ä cagace gå cagace kana nä aca ti gå cagace no å rä a å ngä itä rä ria kä ndå kä ngä maä å guo tåraitagä rä ria na ndo ä rä a yarä ĩno ena tå nyamå ona ona twä itä ria na baibå twä kagä ra kanyamå kau ga gå itä rä ria å guo rä u agä itä rä ria nginya gakä igania maä thutha mweri wa kana rä nä guo karekereria mahåa rä u mahåa macio nä mo magagätuä ka matunda koguo wagä kwanjia kå rä tarä ingä handa må thä njagä kwanjia gå ikia kä ndå må huko thutha kahinda kaigana atä thutha wa mĩeri ĩna no picking ya wega nä mĩeri ĩtano tarä u gapareti gaka wanjä ra tå tigana thondeka kiro ĩmwe kiro ĩmwe nä tåna tå panä tå tåna tondå gaka gakorwo ge 250 grams kaimaga atä taruta gaka rä tå kendia roka rä rä twendagia ciringi 100 no igana yo nä ngä kä rä a farm gate price ä rä a woka kå iyä ra gwaku må gå nda no tå kendia supermarket-inä ithuä tå mendagä ria kuma ciringi 150 hau å guo koguo ĩno nĩ high yield gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩ strawberry nĩ mũrĩmi wĩna mbeca nĩ high yield na nĩ ũrĩmi wĩna mbeca provided nĩ ũmĩtungate ũrĩa yagĩrĩire. Haya mũgacoka nĩ mwanjĩtie gũthondeka jamu yanyu mũkamĩta Kenbet. Yes. Na jamu ĩno rĩ mũthondekagĩra kwanyu o kũrĩa Njororoko? Tũthondekagĩra o mũciĩ no ndĩraumĩra ndĩraumĩra kĩharo nĩ tũthiĩte Kebs na ĩkarorwo na ĩkonwo nĩ njega na nĩ ĩrĩtwo mũno nĩ andũ aingĩ. Koguo ti nĩ kĩndũ kĩega. Rĩu tirĩra mwabahatishaga itigĩcũrũcũrũ kĩrahingũra gĩgakũgũtha maniũrũ ĩno thĩinĩ wa Kenya rĩ tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kenya no nyende mũndũ amĩrĩa ahe challenge tondũ it's the best in Kenya. Thengiũ mũno wakamwĩra njũrĩtie kama ũkĩũria madam mũndũ angĩenda kũmũkora rĩ mũgũnda wanyu wĩ ha? Ithuĩ twĩ kũrĩa gwĩtagwo Njororoko wĩ Njororoko center tũrĩ o hau ũguo nĩ hakuhĩ mũno no ngĩũria kwa Ndare gwĩtagwo kwa Ndare kwa Ndare kwa Kenbet nĩ ũkwĩrwo ũngĩthiĩ Laikipia kũndũ gwĩtagwo Cung'uti bado kũu twĩna famu ĩngĩ ũrie bado kwa Ndare nĩ ũgũtũkora
ngithii kundu ocerete uyu kundu kuu muhote Laikipia kundu gitagwo kiria muhotetu uri cereta bado no gutukora kuu nikuo riu turarimira jike njie ndagika 2 cia tabarira yake muri ngombe munjire atiri tondu wi muthuri na mutumia muhota gati kurutirania wira tuyire thiri tu tondu andu aingi ni mareyuria atiriri ni njigwe ati ngutinda ni na mutumia yakwa hau ni tukiruta biacara andu no mende kumenya na ni guteithia andu aingi muno oro wa kumenya ati kurutania wira na mutumia kana na muthuri waku ti mahitia wa mbere kindu gikoragwo kia mbere fiuri ni trust kwihokana undu uria ungi ni kwaga maundu mundu akorwo atena maundu ma kwihithanira na uria ungi tukaigagira kali ciothe metha-ini kimbeca kwa kuhithanira mbia okorwo ni wira kwirana na kwa mundu kwaga kwihohoia kana kurekereria uria ungi uguo niguo turutaga wira na Kenbet muramiona ko in the next like 10-5 years Kenbet gwiciria ritu ri ria Kenbet ri ni tukorwo turi akuria andare thiini wa Kenya aria namba imwe thaici ni tuhotete kwendi kunyita thoko kuma Mombasa kinya Kisumu tabe ujira ndaraia ndeke gire twahuthira imwe ndeke wengi imwe ri ni ati ndari huthikaga ati na njira gitiga guthondeka jam okay ndari ni thondekaga nyamu tutaga milkshake ni thondekaga keki ni thondekaga juice na ni thondekaga nyamu tutaga yogurt ni kindu na gwe little strawberry na ni nyingi muno yo eno na kia muico piu ni iriagwo ni nyoni muno riu mwikaga atia musiriraga atia njororoko ri ku twahurie na mahiga igithii kiura no kure Laikipia ri wikirite neti nigetha nyoni tikaingire kama ndungi akiuria kuri andu ni muthiri ngwira waihura na njenga atiri to yenda kaigano ciao na tukamacokeria rucio thengio ni mangenia kuigua ati marutaga wira me hamwe na ni ndamugeithia muno uguo ndare ciendaga kundu kwiheo kana kwirugari okitau njororoko ri kwa heho Laikipia ni kuo rugari koguo guti handu itangikura na riu ndeuria atiriri ino ni ya biu kana ni iria cireagwo ni Rose John ino ni ya biu ana no urie kamwe ni thambia ni anjirie ni aguthambia ni ngona to sanitize uguo ino tire ya kiria acia tu plastic oire mwirori nyandarwa Nevio. Reke turikiria hau niona ithaa riri gitugukorwo kana ni tabarira ya Kimuri no ngomba gucokeria na mohoro maitu na njira nguhi tucoke gutwara monologue wa Kimuri makirora rikana marathi na mbe na kurora ndereti mari na kimia githiru igi uhoro wa gwitiria hindi iria kwina thina wa gikuo mundu angitiria atia no itanathie namba ya thimu njithitio ni andu aingi muno okay namba yakwa ni 0723 90 70 98 itamicokere ringi 0723 90 70 98 na ni muthomithagia andu mundu angithomithagia andu mundu no ka mucia tugathomithia tukirehe kabisa kanini okay hatire thina thengio na tukamwendera hotani na ni njuni mwahukia ngoro nyingi muno makiri horo cio akurutania murieri andu kimarari kunginya thimu ati thimu yaku ya huru mutumia ni ekuya na uria angia huru ni ekuya undu cio maketi andu aingi muno ni ngwihokana thengio ngai tuikare tukenya tungikara uguo ri no tuthie mbere kama utungire horo muroreri thengio icio ndara ina kamugagato kega mirari gurangatu ndigethia bypass umuthi kabisa thank you very much asante thank you very much